Kurwa muno ti kugo ngituria ati Kihiko. Mundu wa kumba no akumba. Ni wa kumba. Ona hetwe ngitagwo reverse kauga. Ye ni njira. Reverse kauga. Njira ni mundu mau ndingigeria. Na ikora ndinageria ndiria ndirari withiini wakwa ni na miaka twendire. Ndingigeria. Reke ngirubia ki enjoy reverse kauga. Reke enjoy age na kou ndingihota ni ndingihota. Ni atire andu ngwenda kuumia. Na ni ngokoma wodi ndirio wika. Iwe ngome wodi ndirio wika andehere kiroko sai andigio gitanda-ini kia wodi ni ndi yunangire mugongo athie obane andeherera ngai ino mundu nyiti ndona inyo na mugakiona ngai andehere raji acoke ngai ni ndi ndona ndu moi ku multitask itarume ni ndingihota ihenya ta riu no akoro aromba andu eteri hau akirite ki na hwaini na mwana na hewi na mwana agigacugia kauga aka karigitha thiko nini wakwa aiga ikagiguru akuya tue mwana mekiha ni oru muno ni twakiona ni ahura ni igwa ndiramucuka ke tumuoe yeni we loud speaker na tweco-ini kwa ngugijira mundu wakwa to gukwenda toro ni thije kwa ngugi twi nake ni na twi gatagati wa show ndugake gwitia indo ingi ningi ndikiri co-ini mutongoria wi mwega ikwero atia munene muri okuo turi kuo tutie na oru tutire na mundu waku haha na ni mundu ukiraga maundu mangi matene muno ndini adigithagia ndanakwira akiuma kaugaga igo na ngumuhuragira tondu he mundu ningi oya magito ya lift na ndege eko ndagutuhe lift na ndege tukirutwo ruiru tuigwo keno Kajo Kenya mwino ni arenge tondu atiri ndungi tugugikaga ni ndakiona urire Wanjiru wakwa ate tukuone ndege kuma haru igo tuigwo mfalme ruji riu uhoro wa igongona ndagikuo hindi igongona rero ria rithukite Eri tiriera riega muno na ndege no ndingikiaga gugikuo. Kaba tuthie. Kaua ndikanie na cwe no njoke na ruiru. Rika baba rikie cuhurira. Sawa. Atura igati akugi. Riu igongona ria ngara ni uri iguite. Riu twina ngara na irekirwo kirabu na tutiratarwo na mugoka. Na mundu agoke kirite black and white. Turenda gukungurira kiria. Ki. Turenda gwikira ta waiters. Waiters. Wanjiru ndo ni otigire nduma. Ezi yau ni ukurora ciau ni nguyuitie. We mbae no gukwenda guku no gukugana uria wi mwega na uria unjikite maundu mega. Sawa. Aya. Indo tiriera aragithima amenye haria ndi. Amenye ekeno. Ani ndiro iruke njoke arwe sabu. Ugo niguo mukoragwo muhana. Arume niguo riu arenda kumenya. Niriera arathima riu niguo aigwa ndeco-ini. Ni aramenya ndingihiuka. Ni aramenya we thutha wa ithaa rimwe uguru wathiarikie roke. Kini ngugithana ndari na thina muingi nginya ni ndamutirakagi. Ndakugeithia murori wakwa wachoke kunyitwa ni thini wa tafaraita ya muthenya umuthi ni meko wakwa ni thina mboko kigacira thini wa maundu mane mothe ukuretwo gika na kundu kure guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni njetagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa bari ya marigo uranyamukire mweko mekumagia muka wa Golden Palm ngura Golden Palm ni kundu kwega muno giuko huruke na family na arata kundu kwega muno uri ukabone maundu mane mothe tukwiraga tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu ndu makwa makira thini wa uturo kwina ndogi moka kuitura uku kwina ndogi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Maruo family, the only family with positive vibes. Tutijajagia andu ithui tuthikagiriria andu na ithu tutiri athingu ithu ni mweyo twethaga koguo waetha andu matari athingu ukigania acio ni gwetha methaga Ngai nigetha magaturani hamwe nao. No wega ngurikenia tugithii na mbere tafari no rugamine ndumetagwo phone please marakwa ni hinda ria kuria gukorwo ukigura thimu njero, especially in wa season ino twenda go celebrate utoro wa mutumia. Are you a mother? Are you a woman? It is time to celebrate yourself. Ni hinda ria kuria kuji celebrate nigetha ati season ukigura thimu kega wi mutumia nigetha ukota capture moments ciaku thikũ ici no wikae content ya kuruga no wike content ngurani riu phone please ni marahe mutumia oro wothe uratwirorera na to mutumia na muthuri ungienda kwigurira thimu yake athigwa phone please with a discounted fee
wathi koguo uge umite kwa Google wa Karanja kana hore thimu kuge umite guku ni kuhe discount ya hinya muno urikane tukwendagiria thimu na accessories ciacio urikane ninge ni tukweteithagiria kugura thimu na kindu gitagwo ripa mdogo mdogo ati no woe thimu urihage oro kahora ndeto njega ninge ni tukorwo tuguteithiriria gukorwo wika kindu gitagwo trade in ni kuga atia ati no uthio ne thimu iria winayo wane na thimu iria winayo wongere tubesa tunini ukorwo kinengero thimu njeru take advantage of the season tengera kwa andu betagwo phone price na wigire thimu njeru especially season ino turathi na boko tugi celebrate atumia tugi celebrate our mothers our sisters aiko ina sister yako ugenda kumuheke heo season ino mu celebrate your mother one mwaru wa ukungwira atumia wherever they are your mothers ni mwatukuire munatupenda munatulea tunashukuru tu sana makwa kundu gwetagwo Bazaar House kuri Nairobi first floor wathi kuni uko makora nigetha magoikie mbere na maundu maku mothe nimekwa makiretwo na njira njega mahurire thimu hau uguo irahetuka thini wa skini yaku nigetha maundu maku makorwo maikarite me sawa tugithi na mbere nwega ngurikani na ngumenyithie ngwire atiriri ati nwega nyumba yaku ikare decent kanyumba gaku warikia gwakiro ni promontory ndugekire curtains njega beautiful curtains nicio cidifainaga ona cio citumaga nyumba yoneke uri hana andu metagwo Maria Curtains nio makwiraga nyumba yaku warikia gwaka kana ringi ugenda gucenjia curtains wathi kwa Maria Curtains ni meguteithiria na njira njega nigetha nyumba yaku ikorwo ina curtains thaka curtains cia miriga oro yothe cia bei oro yothe na ni marorete mathogwa nigetha gutigirira ati wi urathi na mbekoro gwitura ni wekira curtain ya kirathi giaku kwina cia besa nini cia besa nyingi kuringana uria we ungienda moka magacera nyumba yaku na magakurikomenda ati nyumba yaku irabatara curtains cigano na kuringana na mukwaria na maiguithania makambiria gutumira curtains na ni ndio mo wa customers ira mana tumiro tondu especially turiga gwakira my mother new home andu metagwo Maria Curtains nio mekire uguo na makaruta wira ucio na njira njega kuwitikira gutengera kuma hure me haria thika na bacio cia thimu no ciratuka thini wa skini yaku mahurire thimu tugicera gwaku tukona the beauty of your house gwetukira Maria Curtains karibu sana thini wa tafari ya mthenyo muthi ake matu no ikare matu ni ngukiaga niki akiri gwakwa as long as ni gwakwa no njikare no ikare sagana Ngai makuta no mwea na nyanji kurima mucere we ni guthaka urathaka we uranjira ngaigirire ke milioni nduthi wake hata ha githingiri ha ugure ke milioni ngithie kwirwo ria gwaka mundu na mbia ni ciakwa atenyonaga ate mabati maroria kiria itherero mabati mothe maikare marorete uguo na mbia ni ndingikuruta thika greens ndingithie ku ke ni milioni 11 ni ndetekerie ni kuri ene na tikwa kwirathira maundu mega no my age thaici ndingithie kwirwo ati ngake githingiri nenengerwa mbeca cio nguthi kugura githingiri ri ni thie ndinangerio kuria Joska ndinangerio kana kuria kwa amuko ndinangerio tunini uguo we riu tarweri no gure kia milioni ta 3 Giake kwina cia matandatu ndingeria kundu kwega muno nona kuria kambiro kuria ndindi nyoro akiterami kundu guthaka muno kia kiumaga 650 very beautiful na ni kundu kwina rami ni Wanjiru na nyuma nyumba ngithie ndaci utuku ri ndimarengiri acoko na we kama thabu riu kundu ta kuria gwitu kwa amukore twina cia nginya cia 660 wacoko kanjirete ngoe milioni cia kwa 3 ngagure kia niki guthia no kwi andu makiguraga kuingana na muhuko wa mundu no tandi haria ndinjagirire kwambia haria thi ndiu ndi ungiambiria maica na iguru wa Karanja kana heago pressure kwina andu magurite kia cia na ndugakorwo cokete ugathi ugacera na kagoni hau ugathi ukeigire kia milioni 3 we ai korwo thaici wa Karanja turaria nawe oguo ukomborete kiharuri uraza Kare kiharo gicagi ucoke uthionithio ni Jimmy ati batie gwikara githingiri uthionithio ni Jimmy utindage na inyatha kuu githingiri uria nyonaga Jimmy reke ngwire we tondu andra batoe githingiri ni estate ikoragwo after thika handu hetagwo Delvi hau nyumba ciakagwo kuringana na controlled ni juga ndiakagwo ta ya wakini mundu netikire gwikara maica make na mimi ni uceraga na murata ukona nginya weru ukarota gatake riu menya Jimmy orora gikari kiria twarithagia ri na were practice igwetereire aria we ngenda iratare gwe andu matengeranagia na maica kana ugakora ni uceraga ona ti kwenda urenda uracera na mundu maica make me hare iguru we ukanjia guikara tamo ukambia riu gutengerania na ona ndramenya we ihenya-ini ukambiriria riu kwihanania nake uguo ta we ni nyonaga ukinyite kakiria tugucuga muno tukauga akanja akomborete kiharu no gutinda ha promito akiuga ake
Yeah, ate ngai gireke kia milioni 3 uteku ngai nya no ma we kwina kaya kama 3 kinya milioni aya na ndirakinywa mucuba nginya kiroko ni reke ngwire ke ngikoro nakio kia milioni kia 500 kana 600 uguo gutiri undu unginjira nie utake undu ndigitie thino na ndikiri na kiea ni undu ndigitie thino kirubia wendaga ndeia ni kule kwa tondu kule kwa amko kwi migunda kuma 500 guthie na iguru uguo mita uguo yani amko ne favor ginya murimi munini yes riu ri no kanaga kufia ndo kanaga kufia to ndire mukenu niki andu makije wakaje kama ndimuigwa ngaigwa gutahika ngaigwa gutahika ni ngoge ni ukumenya ni ndire bureso na ndukambe kunjira ngeithie mafansi ni ukumenya ndire bureso niki na nikio ndaigwa ngikwira atiriri andu ni maikaranagia ukambiriria gutua mundu ucio ni uria mutindanagia we ni tondu turatindaga nawe urakirite ukona de Olivia ona ndimisia niko imete na feini Kataria ati ni ngoge no nguhurire thimu umuthi nguhurire thimu rucio aya nona ndina kiria ya muko by the way ndina turairwo tutu kuria kwa amu mundu gake turari ni ngakuhurira thimu umuthi rucio ndukuoya ona ndukwenda kumenya wa Waya niki aranjira we wicirigio wa Waya no ndeto iria ciao na mboto ngakimenya we andu wikarite thi na itanga ndindi nyoromu tuhangagira thiguku no nwa tuhangagira riu ni twa ni kuo ri ndukunjoya ndugwikate ugacoka we uka expect we ni ukuhurira ni ngwe witau ni ndagicokire ngikuhurira ngitambura gwibanga na igua Ndigetambura tukoragwa TV. Mafanzi barakuragia atia. Mafanzi manajira gate turakumizi kwa gowe wakala ni mafanzi nete mumizi. Ucio no aina gake. Aina gaje boy. Aina ga dikanaria na mundu ni bahagurirwo kiungano. Kiungano gia ufea. Na no maramari we. Ugethie kwa ukiona na breso kigatwo. Ndeto icio ndina cio ndirakurora gokuo. Ugo kiungano nginya video cia kwa ndiraroraga no ndonire ati nginya bari utuike father ugi ugithie atia ba gukinyitana Wabreso agiuka akiandikwo ringi taringi kuu kanitha kana kwari wa Kuaria okuga atiriri umani mwathani ndiri umagiririo uguo tuko na muthenya maica makwa ndakunengera ukiingatwo na ndeto icio ndenda kwari we ndi ungiatukire sister we ni ndingiatuikire tondu ni ndi thakame hiu muno ndingiatuikire ndungituika sisa asa ni ngai anjirite uguo nduike muini wa mugithi nyimbo cia muthungu no riu nona nawe wathiete ukageria maundu mothe edi nginya ndakuonire na kanju nginya nona ndagerete nginya wini ukigeria wini wa gospel bado ukiigua kiroko ethikiriria witangugi wa karanja ukaigua ai yenya rina ndokira nario rucine ndingitobora kiungano we mundu ethikagiriria mwiri wake uguo koge utigire andu agandu asa na ndirarigagwo na niguo ndagucukaga handu ngauga uyu na niguo mukanuri arathi gutuika mubira na njira na nduri mwega tondu riri indi ndikwiraga ngita ciaku ukoragwo citigithikanĩtie na mieri iri we ningihotire mieri iri atari ri arakinyirie mwaka umwe njira aya gaka nini ndikarakinyirie mwaka umwe aya katuthika turamenanire ihinda rinene aya ikera mwaka umwe nikio tanagekira birthday riu kana gatinda gikirwo birthday nginya tu posta gondo nikio andu matoe ndeto cia kiungano tondu menya ndeto icio we wacimenjire muthenya uria tukite kuria mucii ngicimenya hindi iyo ngicoka ndiraguchunguzaga afu ni ndirakwanforwete serious ndienda gukuona niki ndiendaga kwaje ndiruragia ni manari kuru wa ukrandia muingira gasunguru magoingira ringi tau tutararanĩria kene eni nake aracugurikaga na ingĩ ngari gwĩrega kũmuona nĩkĩ aracugurikaga na ingĩ mbora cia mũthikabu askobu nĩcio aracugurikaga nacio mũno rĩu ndarakuonaga niĩ ndĩkĩrĩ o kuo no nĩ ndĩrenda gũthomithia atĩrĩrĩ rĩrĩa wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ oya mũndũ ũcio tondũ niĩ rĩ ndĩrakuoete ta mũrata wakwa ndigũcoketie friend zone rĩu twĩ nawe nĩ ta niĩ na Wanjacari tũtikoragwo atĩ arata mũtikorwo arata na Wanjacari Wanjona angĩaga kuoya thimũ yakwa nĩ ndingĩtindanĩra
nake to ndiramenya handu anjigirira tirinia kinjuka niguo tukoragwo nake tutire ndugu iyo atia gutinde kigano we urari murata imurata ndo akere ritare mwa urire thimu ndingienda uguo ati mundu ria ndiroka akuririra ahe kiande gia tha tuhitanitie nginya na muthu thici ndingikwira maundu makwa kwa riu ndirarani gucovu maundu makwa kwa rendeto wandi ndirarani ithania geithia mwiroreri ma fans no mere kwina ngara andu ni marajuria atiriri ati ngara iraumire ku nigukoma na ngara thiete uguo thiete ngona ni abo tugeithie coke twarie cia ngara yes andu aguku gweta gwatia andu aguku kwa Maruo habari zenyu nimerudi niko hapa tutwarithie ndeto uria cigibati ni tumurike maria maturigice na twenje ngara ni ndui what is ndigiro ndone ngara ni taruwe warutire kuwe ni ndi mundu mugi muno nginya thukuru ndari mugi ugicoka wika gitari ani undu wa kwihithania tondu kwihitha nduiwe na kwa ngirai Kaya thikĩria mũndũ mũgĩ waja taru garata ke nĩ waja menyerete festival mataha yani nĩũrona nĩkũgeria ũkana kaũndũ kageni kweria mataha festival waja agakiro uga keita asari experience nĩthiĩ thikire mũno ni ndirona njuke na Waya ngara warutire kuritwa kana ni kundu guthie gutaka garden takaka uguo tu tu haha uguo golden palm mukahuruka no riu yakwa ndimitwarite burudani tondu andu ni ndonire matienda gutinda mahurukite mecio ngotheri uguo menda gukorwo mena indo marahumbuta kamucuva kamwoguo kiria mundu ahuthagira yakwa ikuria burudani address Sunday ni roka andu thia guku nikio ndoka by the day akwaririe unjitane igongo na towe mafansi koti andu aya ya ndoya magobuata to we andu ingi muno ndira akwaririe ni wega mafansi makore mwanjaririria mafansi nio makwaririria otherwise ni marakoragia kuria thiite tiguo inde wahuraga twari mucamanio kuria gwa phone place na kiria ai turaingirio nginya mucamanio ya online ya kuonana ni na ni ritara kuria mbere guthi mucamanio live wari hindi iyo ngai ni uramenya ithu ni ngai ni favor ya ngai tondu ni twaumanire na thukuru na tutira tathio na riu sasa tukekora John ya tunyitithanirie wa phone place na nitona no ndakwona muikarite thira kirubia thi waku gwakwa nyumba ni watuonire gwitu nyumba ii au tuikarite hakuhi na fridge ni watuonire ndona gokiuria wi kuria atiriri ni muranjigua ni ndiramuona ni ndirona kamwena ucio Tani ndirona kamwena ucio rebeza badi ya varu presto reka eta eyo ni zoom kana ndui ni zoom kana ndu ni megutwira mafansi kuria reke ngwire kuthiite kwambatirite na tondu ndwirika kuma hindio turamenanite ndunathie wira tondramenya ane ngugucinurira kuu kwenya ndirakenera ndiatinda ngiuria kiti atiriri ngugi ni okite ngerwo ndari akinya goko no gutindwo kiandika kuria group-ini noted no menya no ndiendaga tuthie nawe kagirira kuria group thauga noted yes na tungiathire ri wa muua gikua wa muua gikua na poleni sana Maruo family ndironire ni wanjire nduranjite ndukota no ni ngirokiro na tumenanite tondu ndi wa family no no ru ndire ngiahotire guka ni ndu atuma undu antu ni apasire na turamuhurukia muthenya wa ira andu itura mamwita murugi kai imagine andu makurimburite magwita murugi kai onio arateithikire guku kwa Maruo family na ndiraraheo mathiko mega muno na respect turamuthikire nginya andu itura ndeto cio no ku mararie muthenya wow ni ndironire thank you muno ni kuru akunyitagirira andu no nginya mundu akageragia haria mundu ekota kuwera ina wa muhuitwa kihurukio horo na tucokirie ngatho othe mafans live irari na andu tumakiria ngiri 3 wow ni ndironaga ni ndirona 1000 YouTube andu merorire mathiko mo nigwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira kuyumiria na njira iyo no thank you very much turakenire muno na kihurukio horo ahurukio horo riu ri phone place ri turathie ki mwako mweri phone place kuma undu kuria ni maingi muno taru mweri uyu wa March turakungwira atumia ni tondu ni International Women's Day muthenya wa Sunday mweri
kwina ngara muthenya ucio wa ngara aya andu makaheye tondu rikire mutumia riu kuria kwa phone place ri twina iheo guo mama ati wewe ngurira kindu wi mutumia ni turakumagaria na kindu gitagwo charger yani ni uraheo tu indo guo accessories yes accessories ni uranengerwo guo imwe kwa imwe mweri uyu uri kuri ona offer thimu kuria turathie tucirundite bei aya okuria kwa phone place ri icio ramenyire ngai ni reke bana no batumaga ndikanyite maundu kuu utidoke hendeto mara ni okiria ngana cia karito ni okiria ngana cia ugatuma ndiganirwo ndi wira utarakinyitaga uguo tere ni ndiranyita maundu maingi muno tariu kuria ri ni turaneana nginya kindu gitagwo Google Pixel ni thimu ya bata muno ni ndirahuthagira tukameneana na thiri hii ni iPhone okay riu ri Dikere kiruta ngegorire kindu Riu thikiriria ngwire riu kuria ni turaneana nginya Google Pixel na thiri ukarihaga thiri kindu kira urabatara gwika ri no guprove kuria urutaga wira tugoka uguo tukuonetie uria kuriana mutaratara ugoka ukaneana gwibanga metha iguru ikonania atiriri gwibanga ri ukamba ukarorwo aikwe gwibanga na kiharu uyu tutikumune tondu ri ungikorwo ati TV ni no raikara kiharu no ta makani ugeragia DSM mukinya thaa cigana ni kuri mutangathi wikara gicagi nima nikumaka ni umakagia andu muno mutangathi uria matukia wikara gicagi nginya turagucukite tukaribu na arutaga mwiri kunigua nori tajira kiharu yani we no nginya urio na keno na maitho gutuke kana gukeno nginya urio kuria ni withio yo kuria mundu arakinya nengereto iratathi kiria urendia wakora wandikirwo hau protocol iria cikuria nacio reke ngwire haiya ni turathire ku nginya turarigo he nginya kirumia thi waku ndiramonie na njuiri na nderu nginya ni arekirite nderu ni athiaga uguo kona maundu ni magire makuga kona kengerie nderu getha ndiracimunyirio utuku riu njuri atiriri weri wikara muthuri utari nderu no na tari weakness ni ndionaga fiu ni tari uru no riria araciukire no ni nyendete nderu muno mi by the napenda beard sana no we ukiona mundu ci wendu ni ndari nderu uriku mundu waku kirumia thi riu no uramenya we ndakoragwo handu akoragwo na rucuiri haka na ha ginya armpit Kiara ria mwana riu ni ndingigeciria atiriri ningi tha icio tirarora atete muthuri ati ni muthaka kana nikiri urarehe metha iguru nikio turarora ikuci ni twatigire ni tumire kundu kurora ati andu athaka andu mahana we no ngiuko hana urio gwana gicakuri ri no korwo we saba muhuko ri we saba oroko mathani akode arahinya ona thiku ici ire turathi tukiraga andu atiri we ndukemene tumbitwo na muhiano wa Ngai ithuothe waigua werwo tumbitwo na muhiano wa Ngai ukamenya nduri undu wana tero kirumia thi waku nderu karaigua gathi tari na nderu ni araigua gethi muno na kiria yake gathie thi muno self esteem yake gathie thi muno erora taru hindi ria gwetanwo nginya thuri na men conference agekora ndari agia pressure na ereke kwire akero ikare na no ni uri otenda akuheo ndependa guciana atu kwaria kero atiri we ri ukameria nderu ni ugatwariria nona kaundu kauga kamuguithia thi baba ya rubera gwatiriri we wameria nderu wona tawe mundu mugima urameririe nderu nona riu ndangikirwo to ciramera no kubana na njira no kubana robana badamand thutha tajira ucio nake ni ungi utuhete pressure muno no aragithirio uguo ara mutumia wa mburi mutumia wa mburi ona mwikete kana mwike atia mutumia na thengi muno ni atumia mburi ni ndimusapotaga tondu angikoro kwi andu mageragira na kwina mutumia anagerera ni wa waya na no ndugamite atene ni uguo ndina thuti ya panty sweat panty aja anaona mundu ekira thuti na sabu ni ranya na tu crocs nyanya uikarete gura muthuri na no aroba na yani thiba nginya kwina mutumia wi haha riri muthuri wake ni aroba no ngimutara atia ingimwira umiririe tondu angikorwo nginya aini ni maroba nari ndimuragia yani ibote nduconokaga ubanaga no ikitie muini
ndũconokaga ona ũkirĩte ũguo ũkirĩte ũguo ndonaga no wingĩrĩrwo nĩ thĩ ng'ima no nĩ ũbatiĩ kũmũreka angĩkorwo nginya bishop nĩ aromba ũbatiĩ ningĩ rĩ mũndũrũme rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩikara atĩ nona rĩrĩa mũndũ aka-understand ũguo ũgaikara mũtũrĩre waku wĩ free uka-understand ũguo arume othe ũrĩa ũmonaga macerio nĩ mũtumia ũmwe na mũtumia ũcio ahurũkire tene gũtirĩ andũ tũngĩthiĩ kũmũthaitha agĩmete amarĩrie nĩ ahurũkire rĩu ũngĩtũngana Rucio ũrĩa weitire ũngĩmwĩra atĩa niĩ Rucio ũrĩa weitire ingĩmwĩra thiĩ na mbere na kwĩita tondũ rĩu ningĩ angĩarahũka 2026 nĩeita rĩngĩ Rucio ũrĩa weitire no kwĩita hĩndĩ niĩ nĩ ndatũrĩte nengerete mũndũ gwĩtwo Mbate trust yakwa atĩ ndarĩ ũndũ angĩnjĩka kũringana na ũrĩa atĩ ndĩna ndĩrendi niĩ nginya wetha ici ndingĩgũtetera Wambure so ũrĩa ndĩragũtetagĩra indo tũtaramenanĩte ndingĩtuka kawagĩũka kũgarũrũka kũgarũrũka nĩ ũrĩa nyonetio nĩ maũndũ nginya ndĩrauga niĩ ndiratetera mũndũrũme ndikamũtetera arume nĩ nyina ũmwe nĩ nyina ũmwe na ndakwĩra mũtumia ũcio ahurũkire tũtarĩ aciare ucio wa maciarithio rĩu tũtingĩthiĩ handũ atĩ twĩta atumia tũmwĩre maitũ kĩmarĩrie ũmere atĩrĩrĩ kĩrumi nĩ kĩrĩaga andũ tũtingĩhota koguo rĩrĩa ũkamenya ũguo rĩ ĩra Ngai tu akũhe thayũ kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũmũhoera ĩni tondũ nacio mbembe nĩ ndoge na twĩre atumia tũkĩma celebrate this International Women's Day twĩre atumia no nginya wĩyende na kwĩyenda nĩ gũthiĩ ũkegũrĩra kĩndũ to nginya atĩ wĩgũrĩre thimũ thiĩ wĩtware handũ wĩtiriti na mbeca ciaku wĩtiriti wega wĩone nĩ wenda ona wĩgũrĩre ihũa wĩkũngũĩre tondũ weterera atĩ ũgũka gũkũngũĩrwo nĩ mũndũ tarĩ hĩndĩ ya valentine waheirwo niĩ ndiaheirwo ihũa niĩ ndiaheirwo ihũa ona ndiapost niĩ nderoragĩra arĩa angĩ magĩpost ũguo ngamerorera ũguo ngacoka ngauga atĩrĩrĩ agĩũka kenda ona ũcio wakwa ihũa rĩ wakwa agĩũka kenda ona waku eroka kenda he mũndũ ũngĩ ningĩ wanjĩria atĩrĩrĩ nitha makamũthuri wakwa ndingĩmũcuku tondũ nona thinacara akoragwo mũciĩ ngamwĩra akwa ahingĩte wĩra kenda agathi mĩhang'o yake thinacara ĩyo ũramwenda rĩ akwe mũciĩ arĩ wendete kanitha hĩndĩ twekaga tabarĩra na Karoiye health coach na twekagĩra handũ hena BNB yaihũrĩte o thaa mũgwanja tanjĩra na mũndũ ũcio 6 ye gwake akĩrũgia gwake ũguo nawe wĩtĩagĩre arĩa angĩ ũmerage atĩ Ngai ni wakwa by 6 akoragwo nyũmba akoragwo kena nĩndakanire tumia gũtinda makiwa my husband mũthuri anganjĩkire mũthuri ekire tiga tondũ reke onora ni mũndũ ningĩ tetera nganyoko ate kidaga na wanja reke ngĩkwĩra atĩ ndũkanatetere mũndũ ona nyoko ũcio rĩ ndũgecirie no korwo enjagwo rori icio atarĩ ũndũ wĩ mũndũrũme wothe angĩkĩrĩrwo kenjagwo tarori mũndũrũme wothe angĩkĩrĩrwo gacindi gake kamũkwa gake ũguo tũngĩroragĩra tũkoria Ngai ũyũ nĩ wa Karanja au tũgathiĩ episode ya kerĩ tũkoria atĩrĩrĩ Ngai ona ndarahe gĩthii kĩu mwekagĩra gĩa bathari ndarakĩhe gĩtĩo akona no kĩmũite ũtukũ nĩ waganu tukageria gũposterwo maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ marathiĩ makaharũka na makaremanwo na mũtingĩmaka ĩrĩ mũndũ mendangiaga gwĩka ũrĩa areka aiga atĩrĩrĩ nĩthiĩ ndutanio nĩ itũra kabangene tondũ ona makĩndutania ngũkorwo ndarĩkia ũthakĩte niĩ kuma rĩrĩa arũme gũtirĩ ũndũ meti ona mũngĩmapostĩra atĩ mũndũ nĩ anyitirwo na mũtumia wene na nginya athiĩ atwarwo kwa mũganga ekĩrwo njũkĩ cia mũihũra mwĩrĩ cia mũthiũrũrũkĩria kũrĩa Ngai ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũthomete niĩ maũndũ mau nĩ ndĩrathomire na ndĩretigĩra na ndĩramahe gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩao tondũ no ngĩmũiga haha nyũmba atĩ ũmwĩkage ũkamwĩkagĩra ona ngĩmwĩkĩ ciĩtagwo helicopter ona ndĩreriria andũ mũndũ ndakeyunange mũgongo ndũrĩ repair ũgĩkenia nyamũ tondũ nĩ hitie kahorerio urũkagĩre tanjĩra atĩ wĩ helicopter unĩkage mũgongo na ndũrĩ repair spine ndĩrĩ repair nĩ ũrakeria mũndũ uma kũmbara mũthenya niĩ ona ndisapotaga debate ici atĩ atumia mathiĩ handũ ũrĩa andũ macokanagĩra ũguo atumia atĩ makeranaga atĩ thiĩ ũgerio ndĩmeraga we ũndũ ũrĩa wothe mwĩtĩkĩrie nĩ Ngai nĩ ũmwe na niĩ nĩ ũguo niĩ ndĩtengĩmanagio o ũrĩa gũgathiĩ wero kwĩrana Ngai ĩtagwo missionary niĩ ngauga atĩrĩrĩ mwathani njoya ũrĩa ndariĩ
tondu ndathi kwiyunanga mugongo niki na mundu uyu ndakiiganira ona ngitinda yani ndaugire ni kwambiriria kiungano ya guthomithagia atumia mateo tinda makika ati kurwa muno tu kungikuiga kihiko ni kurwa muno ti kungituria ati kihiko mundu wa kumbana ni wa kumbana ona hetwe ngitogo reverse kauga ni ngajira reverse kauga ngajira ni mundu mau ndingigeria na ikoro ndinageria ndiria ndirari withiini wakwa ni na miaka twendire ndingigeria reke ngirumbia kia enjoy reverse kauga reke enjoy age na kou ndingihota ni ndingihota ni atira andu ngwenda kuumia na ni ngokoma wodi ndirio wika iwe ngome wodi ndirio wika andehere kiroko sai andigio gitanda-ini kia wodi ni ndiyunangire mugongo athie obane andeherera ngai inu mundu ni ndona inyo na mugakiona ngai andeherera nji acokia ngai ni ndona andu moi kumultitask itarume ni ndingihota ihenya ta riu no akorwo aromba andu eteri hau akirite ki na hwaini na mwana na hwaini na mwana agigacugia kauga kane karigitha thiko nini wakwa aigaikaga iguru akuya tue mwana mikiha ni oru muno ni ndu akiona ni ahura ni igwa ndiramucuka ke tumuoe yeni we loud speaker na tweco-ini kwa ngugijira mundu wakwa to gukwenda toro githire kwa ngugi twinake ni na twi gatagati wa show ndugake gwitia indo ingi ningi ndikiri co-ini mutongoria wi mwega ikwero atia munene muri okuo turi kwa tutie na oru tutire na mundu waku haha na ni mundu ukiraga maundu mangi ma tene muno ndini adigithagia ndanakwira akiuma kaugaga igo na ngumuhuragira tondu he mundu ningi Waya magituhe ya lift na ndege eko ndagutuhe lift na ndege tukirutwo ruiru tuigwo keno kenjo Kenya mwino ni arenge tondu atiri ndungi tugugikaga ni ndakiona urire Wanjiru wakwa ate tukuone ndege kuma haru igo tuigwo mfalme ruji riu uhoro wa igongona ndagikuo hindi ya igongona riero ria rithukite ri tiriera riega muno na ndege no ndingikiaga gugikuo kaba tuthie kauga ndikanie na cwino njoke na ruiru rika bari kichuhurira sawa aturaiga tia ngugi riu igongona ria ngara ni uri iguite riu twina ngara nere kirokira buna tutiratarwo na mugoka na mundu agoka ikirite black and white turenda gukungurira kiria turenda gwikira ta waiters Wanjiru ndo ni otigire nduma ciau ni ukurora ciau ni nguyuitie we mbae no gukwenda guku no gukugana uria wi mwega na uria unjikite maundu mega sawa aya indo tiriera aragithima amenye haria ndi amenye ekeno ani ndiro iruke njoke arwe sabu ugo niguo mukoragwo muhana arume riu enda kumenya niriera arathima riu niguo aigua ndeco-ini ni aramenya ndingihiuka ni aramenya we thutha wa ithaa rimwe kurwa ndiarikie roke keni kugitana ndari na thina muingi nginya ni ndamutirakagi ni riria ndari munini nginya ni ndatirakagi location ngakorwo iyo ni ndiramenya agithii uguo eha ngamenya kana hena murata wake wi Ruai yani uguo niguo ndari waturaga umumaga thutha yani ngai ikuinaina ni uramenya ni nginya ni tungeingirie nyumba nake uria muthuri acokaga nja hanini agia thimu ngugi ngainaina ngenda kugwata mundu wina gibaba ni kurigwo riu ma arona u no cio mena arona u thaici ni kuma riria riu ndaugire mwathani riu ni ndakunengera muoyo na mwiri wakwa wothe ndikenda gwicuguriza na maundu ta mau no ndahoneire ukigia thayu ni ona ngithie anjire mundu wakwa ngoka Tuesday hena tu biacara ndira banga kuruhia-ini ni kuindo ciumaga ni ukangora thimo yake ni uroraga ndi una ndiendaga nona ingihurwo hena mutumia wokite ndiuka ni guku gwaku kana ni gwibanga kuria akiuga atiriri atumia wona thimu ya muthuri yes ni ndaiguire kaundu kau na ngiamba ngimumena muno akiuga ati thimu ya muthuri ahurwo kameinamania niki ni ndiraingira ngaigira tuira Waya kwenda ndaigagira nginya tuira nyone ku achatagi nao ngaigira kila kindu giothe nginya messages ciake cia TikTok ngaigira ngakora andu riothe mam ngimena mutumia ucio ngimera thimu ya muthuri wakwa ndiraga kuhutia niki thaici ngiona mutumia ucio no ndimukungwire na ihwa tondu ni mathimu ya bote wakwa ingihurwo no kuinamania ona ndindaga kumenya no
ono na tondu ndana munyita acivite mundu gicuru makanika ngimioya ngimwira atiri aria na gicuru makanika oririo nduru rauma kwa mukagura ni wenjetereire muiki ni muiki kuma hindi yo gicuru makanika niyo na muiritu cindamuiguirire na tondu angikorwo aretwo makanika ri ndamwire ucio ndegũkũhũra mũirĩtu nĩ kwĩirĩtu mehinya wakaraja nĩ kwĩirĩtu mehinya ai ucio retwo makanika nĩ mũndũ ũngĩhũra mbote angĩkorwo niĩ nĩ ndĩmũinainagia ũguo rĩ ngamũinainia ũguo na niĩ ndĩrarũgarũgĩra harĩa ndĩramũkuhĩrĩria rĩ na ndĩ mwana wa cereraki rĩ niĩ ndiretwo atĩ na tanjĩra ũcio nĩ mũndũ ũrĩaga cirio ũrarĩa ngwacĩ akahĩa kanyaki akeyũkĩrĩra na kamani akĩmwetheire rĩtwa gĩcũrũ makanika ani ndĩmũirĩtu ũcio no kũmũtiga ndũngĩnjĩta makanika ngorwo twĩ hamwe nawe yani nginya mũndũ mwĩ maũndũ-inĩ manyu ũguo arakũrora akona ngirithi akona buci atĩ ngari ndĩna buci tanjĩra rĩu I love your message mũtumia wĩyende tiga gũtindana na maũndũ maingĩ tondũ ũkũrwara depression na ũrĩa ũrakũrwaria depression kũu ndarĩ ũrĩa ũrakũrwaria depression kũu ndarĩ koguo no njĩre atumia tondũ niĩ nĩ ngereire kaũndũ kau ngagĩa depression nĩ ũndũ wa gũcunga mũndũ ngacoka rĩu ngoka ngahona atĩ niĩ ndĩraikara gĩikaro ta gĩkĩ ngũhe muoyo na mũndũ wĩna depression ya harĩa hena mwĩroreri wĩna depression ona thaici tũikarĩte haha he mũndũ mũthuri wa kerubu ngũhe muoyo na kwĩyenda to gũkorwo atĩ wĩna mbia ngũgĩ ũkĩra wĩthambe wĩikare wega tamaka nginya wĩthambĩte ũguo gaikara wĩ fresh just gwĩthamba ũkehoka onokorwo nĩ arĩ miss wĩhaka wĩkũngũĩre wĩ clean wĩikare ũguo yes rĩrĩa wanyitwo nĩ depression wambaga ũkaremwo nĩ gwĩthamba ũgekorwo na kũrĩa wĩikaraga area rĩ ndũrabanga nguo ciaraganĩte kũu ũkĩra ũbange kanyũmba gaku ruga irio rĩa ona ũkamwĩkĩrĩre irio wethi toro gĩkeno gĩaku tiga gũkĩiga he mũndũ yes wĩyende wambe wĩyende ũcoke wende mũndũ ũcio ũngĩ no andũ ingĩ mambaga kwenda ni niguo ndarĩ ni tene reke ngwĩre ni ona ndiatigĩirio na zero makaũngaro no amũkũmũnengereria ngai rĩu urauga atĩa we helicopter ĩyo ũroiga ni ona ndirakĩonire helicopter ĩroragire governor nĩ ũrĩa wako MP ng'eno ndirauga atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩ ũtiganu wa yakwa na yake nĩ atĩ we uma igũrũ wa rĩera ni ngĩanjũragire rĩrĩa ite Pegwa ngai kinya ngathi kũrorwo mũkio ũyũ wa haha ũguo ngakora mũkio ũyũ ũkeria kũhiũrĩria mũndũ akende ngai ni ngũgĩreke ngwĩre ngĩkĩra nyamũ ingĩ ciĩtagwo tũnyamũ twĩtagwo tũmĩgathĩ twa waste tũmĩgathĩ tũu atĩ nginya thitima ĩhorie kana ĩnjakie blue and green nĩ arona tũgĩcaina ukona tari mukunga mbura kuria iguru uguo ugicaina uguo ngatukania nguru ndikaburaki agando ndekagira nginya tutano ukamwikiraga thong ngacoka nga make sure thitima ciothe nĩ horie rĩu tu nĩ tũramũmũrĩka ũguo no ũrĩa rũthari rũmũmũrĩkaga we wĩ mũgathoreki rũthari rũrĩa twĩkagĩra rwa hoiti rũkamũrĩka rũguo ũguo nĩguo gwacainaga ũguo kona ta wĩ Dubai no acoka mbane we rĩrĩa ndacokire ngĩria raithi twĩ makongo rĩ ngĩciruta ngiuga nĩ ndigũkonia rĩera rĩa Dubai na tũrĩa makongo phase 2 ngĩciruta ndiriona kamwe. I love your message. Thank you. Kwenda nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ ndiratara noguo out of experience tene ndieyendete ndũgeke atĩrĩrĩ gĩkeno gĩaku ndũgakĩnyithanie he mũndũ ndũkagerie no arĩ disappoint inwa nĩ on another no arĩ disappoint no waigane athuri othe nginya wa Karanja othe nginya we angĩkorwo nĩ wagũire kĩũngano wa Karanja arĩa atuĩke father rĩu tũngĩmwĩtaga Father Francis Father Ngugi kana Father Ngugi Francis Ngugi Father Francis nĩguo tũngĩgwĩtaga ndĩmwĩra mwathani aroikana ingĩrĩ ndagũposti tondũ wagũthakara wĩ mũthaka ngauga atĩ ũyũ nĩ father nĩ athĩagĩra ingĩrĩ ndagũposti no na ngai angĩgũthara akiuga atĩrĩrĩ we kĩũngano kĩrĩa rĩrĩ thiĩ nĩ ũgũthũkia ma sister we thiĩ na nĩ
Masista bagiorete thĩna. Nĩ kĩũngano kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo nĩ ũthiĩ ũkaiganĩrĩre twana kũruta cabaci. O sister oka. Oh, sister oka. But I love you so much. Thank you very much. At least rĩu nĩ ndabata gũthomera ndacoka twarie rĩu nĩ ndakuohera rĩu wĩ mũrata wakwa. Kwĩrĩga rĩrĩ kwĩna tũmaũndũ tũkoretwo tũgĩthiĩ gũkũ social media. Nĩguo. Na nĩwonire Mũracia. Mũracia nĩ ndamuonire na ngiuga andũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩra andũ atĩrĩ no harĩa itaumaga wiki ndĩci ũcio tũtingĩoranwo. Tũtingĩoranwo. Mũgotha andũ. Ngai nginya ũngĩbainaga ũguo mũtumia mwarimũ no niĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno kũrekondi mũndũ ũtamwĩrĩte ũhoro ũcio nĩ hũranaga naguo mũno na nĩ atumia acio othe gũtirĩ mũndũ ndĩranyitire na mahĩtia gũtirĩ mũndũ ũngĩjanji tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ ngũgĩ ngũcokie kĩhiko-inĩ nĩ wĩkirwo matharaũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhikĩtie nĩ akwarĩirie ũru ona nĩ onire we gũtirĩ kĩndũ hana we wĩ kĩndũ hatarĩ no na mũndũ na hau ũguo akwarĩria wega kwanja mũthũngũ ai na niĩ mũthũngũ na nĩguo visa irarehe thĩna rĩ nĩ nyambe nyone visa nyambe nyone rĩu nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ no twĩkĩrĩra atumia cia atumia acio mũndũ na ona gũsucceed ko gũtirĩ mũndũ ta makabĩhoyagĩra maũndũ moru na nĩkĩo waiguire tondũ story ĩyo nĩ sad mũno tondũ ndaiguire he mũndũ weyũragire nĩ ũndũ wa incident ĩyo ngĩigua nĩ eyũraga tondũ rĩu wa mwanĩka family yake yeka atĩa anĩkwo online gũtirĩ kĩndũ kĩũruta online kwanĩkwo social media ciũrona tũrĩ niĩ ona nĩ hoyaga Ngai mũthenya ũmwe mwana wakwa ndakana mĩende kũmĩkuhĩrĩria online nĩkuo marĩ no nĩ hoyaga Ngai mũno ndakana nĩ kwĩ andũ makoragwo ũguo ndarĩ ndori no ndũ arenda yarendeke maũndũ make tanjĩra itanjira bless wako vaito vafanyete ugasunguruma na mwalimu arakimwira thukuru ona mwalimu arako we nathie agasunguruma oke ari fizi ure ngukwiraga atiri ndiye nitire nini ndetagira muno mutumia tondu ithu atumia turi andu ngoro huthu muno ungiuka ngugita ici unjaririe wega ona twina ndugu unyoni riu ningi ndugu ingi they concerned we concerned ni urenda kumenya mama yo na wakuno mathara ureko ungiuka guo ngukurega thikũ igĩrĩ tu nyambe njoke nyambĩrĩrie rĩu feelings ciambĩrĩrie ku develop ciambĩrĩrie ũguo nĩguo atumia tũkoragwo tũmbĩtwo tondũ mutumia wothe kana nĩ mũkũrũ kana nĩ mũnini nĩ twendete kwendwo na nĩ twendete affection mũno makĩria koguo ni atumia acio ndingĩmakua ona ndingĩmajaji mũndũ ũrĩa ingiuga ohwo nĩ Mũracia ona mũndũ nĩ mutumia ũmwe rĩrĩ nĩ gwĩkĩte gakiripu gake Facebook rĩ mutumia kuga ũrĩa athiaga kwĩendia nĩgetha ciana ciake iria angĩ makoragwo magietha Ngai ũngĩthikĩrĩria story na gũkũ bara you cannot judge them ndũngĩjaji mũndũ urekondu to rĩngĩ mũndũ ũcio augĩte reke ndĩ sacrifice no ndigathiĩ kũhoya kana ndigatinde ngĩrumwo nĩ ũndũ wa ciana ciakwa gũthiĩ kũrora irio ciene andũ angĩ matũragĩra gũkũ atumia a goro marutaga wĩra kũndũ Gulf Dubai na mabũrũri marĩa mangĩ yani mũndũme atigire amũhe ciana icio na agĩthiĩ we salute you what team kubwa tunawasa mũrĩ andũ a bata mũno atumia nĩ andũ a bata atumia twĩmbe hau atuĩka emotional ndatuĩka ũguo tondũ nĩ njiguaga ũru rĩrĩa mũtumia arekwo ũru nijigwa uru muno gwira nini ungiona ndazuika emotional uguo no koda nagera kaundu takau kuguo ungiona kanekera gasifu but we know by the way mutumia rate iria turahunjirio ni apostle ibori igatiriri ati rafu ari muka wa maraya kuguo rafu tu ari mu maraya mundu menu ati ukoro mera eni rafu ari muka wa mu maraya no ara wetu wakinyorosio hau ari mutumia wa mu maraya no ndureke giciko gĩtiĩtwo gĩciko rĩu maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ social media nĩtuonete tũrathiĩ tũkĩonaga o maũndũ makĩgarũrũka social media nĩ ĩrahũthĩrwo ũru na ũru mũno na ndimenyete nĩkĩ gĩũkĩte gũkũ online atĩ we waguca mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo gũtherema you cannot do that even if you are who ndũngĩka ũguo atĩ niĩ ndĩciragia ũrĩa ngũgũithia brand yaku njĩke atĩa nayo na wewe na brand yaku fans yaku nĩ yaku
akwa ni akwa na fancy ayo koraga ni matukanirio othe ni aitu by the infancy mothe mako mari othe ngai no na mafancy maku ni manjui makwa ni makui uru ni ndiga gwatiriri urageria kuguithia mundu uri ungi niki wiki ati ona njuitiriri hena mundu igire gikune giakiunu kariguo ndanjira gikuyu na gikuyu ni undu ucio niguo tondu rakira kira riu ni ona ndirakire tondu ukiraga ugithio ni andaugire ndiga comment maundu-ini mangi tondu ariri ukiraga ningi ukaigwa rucio ni wahagirwo niwe wi iguru ni wa waya kanjira na njira kandu aya makoragwo makimenya atiriri behind Wanjiru wa Waya ri kwina aciari kwina andu maciaranirwo nao andu matari ku online matoe ithako matoe maundu mangi we nawe ni uthire watengemania ciugo uria wothi ukwotithio kuria it's so bad it's very bad ndabilie kuhurirwo ni wabici ona ni nyandikitwo ni kambuni nyingi ma wabici ri marahura ndio kiendia sukari ndio sukari kule kegutari sukari kule kwa Mumias ona gwaku ni ngukunengeraga sukari haria twari wa Bleso Mumias na mutu wa umoja munga chapo umoja ni uria atuchapo we ni wendete chapo muno umoja na phone place niwe wanyandikithire na ndorete gugubutithia tondu Toti ndokiandika kuria noted na ndoroka na ciathi gucabario no gitonga gitu gia kuria phone place ni gitwere waka John ni mundu mwega muno tariu tondu ona ungikiuga ndugugithie na thaici no phone place turaria cia ti ati ni ugikwa address gitonga no riu ri no na phone place ri ni twendetie tukuruga riu ri thuruari no urendia no ni thiru njeteire murigo kuma China ndendirie ciothe igithira na njokerie mafansi othe ngatho muno tondu ni murigo mucerere nginya thuri kuoera andu kwaja he muthuri wo iyo muthi akioya rucio ngirigwa no mundu umwe watari no ire size imwe ire size iyo imwe ucio ni mundu umwe ni ngikiuga atiri he ka no customer ni to no customer ni Wanjiru ri ni ndigutinda ngikinyira no ndeyuririe atiriri oya kare imwe size imwe ai cihana ine maita meri bani no kiobani ri ngiuga atiriri u nake ni nange muderivira ngimwira aje ota turia kare o iyo na size o iyo yani mutumia agikire yo na mpango arenda gakenaga kundu guothe anjiria atiriri ngutha tunengereria tatuurwe sabu ni cio yarem gitwara ndugikandira mundu rume asa woi oro we wina nderu ici ona uyu uratu ati ni gutuoya haria no komeciria marie na monanie agoka kunjira ringi 2030 ajikio Oya no ndaguthikagiriria kwa ngugi ngikuoya hau ni ona ngai arume aya na ningakwira hai arabu matimakaga ndamakaga ai murume ndamaka turakiri no ndako twari no sorry ndina kihoma no hena muiritu turari nake muiritu iho hips ikinyite ku ungitwari nake murume uria twi nake ri ona oko ni aya agufie ici cia kiria ciana cia mungiki ngufie yo ngai murume cie gukiyumia na ndaramaka na agathikiria ndamuria ati no ngai manduri ithako kumwariria ngai ni wona mamundu muri arerorera no Nairobi gatagati ni kumwariria ngai akamwariria ehete hinya thake we ndu wona mundu we hinya ta mundu rume akienda undu ndatambura we na umire nginya na namba hau kwitikia na irio ni muiki wa tauni ngai aikoro bote thaici ni ona aria thakaga nao na akatakiria guku ta Nairobi akiria ndeia ni ndeia karege thina guku kiharo no ni atigirite we ona ni igaga ni atigirite muno ahikia tauni ndenda ahikia tauni ndendete tondu augaga muiki wa tauni no muhengiria kuguthe nayo nona kuria taru kwa akunengera ngiri uguo we sorted ngiri ya reba za jingi muno tigirite muno atumia Nairobi we ndangeigirira ndakienda na nikiona ati muikari Nairobi endana kuma sinani ahurukite ndu kuria no yoroiga riu ku ni gugitungana na andu anene oroigwa mundu ni akirwo kirinditi yangi ta 50 uguo akerwo iyo ni ya time 50 Wanjiru na ni akiunikia kwa amko uigereire orajuga atire ndio hena dunia tu ena airitu nitakona thina nao to hena mundu ringi wona ringi athie we aigwo ni muthuri wina mbeca na muigite wega na niramurera ni ndikona thina nao ati tondu menye mundu athie mutumia urera mundu wa kumurera ciana ni ona mundu wa kumurera ciana egwika atia tiga akimuoe riu ri tukirikiriria ri
Ule nere kwenda kunyitithania bururi. Oh. Bibi Top. Bibi Top nake ndungirua nake. Top is top. Top is top. Nire kwera na ndigititagirwa na mutumia tocio tondu ni mutumia wi iguru muno na ni mutumia ndirakirora iguru na ningi ku. Yani within a very short period yakenda kunyithania bururi. No riu nikindu gatirire bara cia online ri watu wanafaa waachane nazo because tuko level moja hata. Kwina tabe vina followers igana kuria. Cool. He nengerekano nawe ndikahurwo. Tia. Gotangiana nawe. Akwa marugamite ki ninge ndimatirathire niguo tene ndiraguthiikagia marugamite ki no ndiracokeria ngai ngatho tondu kuria mwena-ini wa TikTok ni ndirakinyirie mita 1M gubuetwo uguo ni andu milioni imwe ri tithako na ni uragithirio ni mundu gwitwo Joy wa Macharia arakugeithirie niguo akiaria cia ngara cia ngara yes na njokeria ndu ngatho muno makiria ngimaririkanagia Sunday no turacemania kuria burudani address tukabiri if tuheorwa event yaku ikabiria thaa cigana ikabiria thinacara cia hwaini nginya mpaka che yakwa ni rithiagwo nginya kiroko andu moke meturire ukaina muthuri waku ukana murata waku tukene riu ni niki tu expect muthenyo ucio ni kuina na kunywa no imagine aini othe macokanirire kuria kunywa kila kindu coke tukunguire Wanjiru wa Waya oho Wanjiru wa Waya ni gukorwo na rwimbo rweru muno makiria rure ruma muthenya wa umuthi koguo andu othe makorwo kuria mwena wa YouTube mone rwimbo rwa Wanjiru wa Waya ruretwo thuti ya mahiki na ndunajita tuine ni ri no igwa ruretwo atia ruretwo atia thuti ya mahiki topic ile yothe ndakuhe rwimbo-ini ru atumia aria angi makigurirwo buroti wakwa no mahiki aratungana atumia aria angi makiracirio no skati urategerania nacio ukanogari angi makiambatia buroti no mahiki urategerania namo no mivuto na mahiki matikareka binuke nginya na mahu aku tumahu tumatumbure family ini magukoraga nginya karibu urate mathuri ti kumate manjaritie marugano-ini ru ngwirire nika muturire wakwa wothe nika experience njaragia out of experience na wathikiriria rwimbo ruu tondu ni ruma thaa 8 ri ni ukunjira kana muturire ucio wothe ti wa mbote ni ukunjira tondu tukiora gukorira ithe mutionaga ithe mutironiro na akihangania na namba ya madamu ni kioro riu muthikiririe rwimbo ruu ruothe munjire karugano kau ni ndarakenire content yaku I don't know whoever came with that idea ni rekite kinyamu gitagwo atia gitagwo mascot ndo arutire idea yo ni ithe twina mbote it was a beautiful na ndendaga ndimunyitukie wega muno na ngimunyitukia na nikengwire wakaranja nona nyimbo ciakwa ciothe ciandamanaga na muturire wa ndiragerera hindi oni ndakirite ugongera ngai kana nyume ndige gutinda ngiariririo tondu ru madamu ni oka ndingengana na mutumia ucio ni mutungu wega kaiganiria ana soda ya koku ana sifa ya soda ni urona ni ni baba ya ndongoragio ni nda yakwa ikinyaga ngoda ni pamu igatawi gakinya burudani tha ndirakitheugia maguru yani ndekuore maguru ndikinyaga igakinya burudani tene ni wega kwa kinjira atiriri nyumba andu makinyite igana sofa ngikira uguo ngiuria atiriri kana nyume kihiko-ini giki no ndikuma hau gacaka-ini iyo ngigia rwimbo ngimuria atiriri aria angi magiciria uria megwa kaburi ni ahiki na umenye kwina you know you represent a lot of women yes taru he mundu utariheirwo school fees ya mwana na mundu ucio ndaramaka na mundu ucio no arobana yes kwi muthuri tha ici ngugi bakaranja na ngwaria guo na ti kuhura ndirahura thuri kwi muthuri utoitwa na twake maritwa akinya nyumba thitima-ini riu atukora u tutakomete igaka ni kariku ni kau wambu-ini wau wake yes kwina mundu waciarire ciana agitiga nyina arerage agimutika agithikurera ciana nduo taruta njira agithikurera ciana kiria ngima ngai ugiguaga mwanake na ni mwanake uragimarire juzi ena miaka 25 ena mwana university na gake karia karuke agatigite hau agatware kambi university igua mwana undu miaka 30 na mwanake iu
Ukarigo cio ni muturiri uriku koguo ri kaundu kau ka madam wani ni ndandikagirwo ni andu ingi muno message makanjira nginya atumia nginya aya matubuetaga ruraya makanjira Waya you know what kira ndukarie ona ndugeke atia koja he mutumia umwe watumire njite maithori anjirite atiriri weta makaumbitwo na muhianire wa Ngai na ndeo yaku ngimwira atiriri taru ti kugeria itagerete igwe taru ti kugeria itageretie guthie gym ni thiaga Ananyera gokirugaruga TikTok. Garugaruga na mukanda wakaranja ni ya kienyeji utuku na avocado. Dikaria ngima. Ni kienyeji na avocado ngiroreka ni ndatigire na starch, ni ndatiganie na indo ciothe nginya nduma, magutari ni ndatiganie na thia buceri ngengatia mamburi. Maguta mamburi maria uwe macamagia nyeni nyama na indo citire nyama. Ni muhuthagira. Ni ndatiganie na rina. Ngai ni wakaranja ngigeria maundu mau mothe ndanyua mai ikandongoria nda njiki atia na mai no nginyonywe no wiyendire uguo riu gacagacaini yo ringi ona ni ndingitwo madamani ndingihana madamani ri rwimbo rugiuka madamani ikare madamani ni nani wa Waya njikare ni ndetikira biu indongoragie ino ona ndimerageria ngamera ati turorete ngunda ni baba Ngai atendete ohinja ndukinja to ni ndacokire ngicurania ngiona noko ni ndirwario nguhihirwo rwarie kana mara manene tondu ni bakanja ona ingitinda ngiu ati kuria kienyeji na avocado kende kiruga manene no rurari sometimes ni understand gukona Ngai he indo imwe Ngai aheaga andu mataracibata tanjira tau ni we ni ikaraga ukara riu tu ni nduraga Mary Lincoln yo ukora uri muthaka indi mutumia na niwendete Mary muno Mary Lincoln nguginia kwendete na ngoro yake yothe gutire show twikaga na ndugwete Mary Lincoln ona we ni mwendete ni crush waku ndigatire sokia waku yeso akuigwe ni mutungatiri ai kuwe ndirabatara ati akakuonania ki no Ngai ni ekirite horo ucio Ngai wakaranja ni uramenya Mary Lincoln una ngikira gitenge gitumeirwo kuria Uganda ici citumagwo cine na material nenete no uriona Ngai ona uo no ngetinda ati ukimwira ati ona ngikira ngui hana no uriona mwiri wake no uriiga mwiri wake yani ni mubangiku ni baba etaru hende ndainire twina rwimbo rwa gospel na ndera ona ni ndirekirite ndera iria ici rekirwo itari na mugongo ndirerirwo ndute ati yakwera hanira kateini na niguo ni muthuri wa kuranjirire ati natina uru matia andu othe no tari uri tiga Mary mutungatiri areringa ndera iyo Ngai areringa ate bakire sidera Mary Lincoln areringa tiga uguo Ngai reke ngikuire kuye ucio na ngikira ki kana thia rugote ngwe ya mutumba kana thie ki atia mwiri wake no uribanga iwe na Wanja ithuĩ twĩna Wanja nĩ twetĩkĩrire no Wanja nĩ arathiĩ tizi ndona ũrĩa ũkĩte wega amekuwa alafu arenjwo kaũndũ kangĩ akahana ruthu wa mũyũ Yana kurigithania Wanja na ruthu wa mũyũ Wanja nĩ aranĩte ruthu aya na tũrarĩ kwao kwa Wanja mathiĩte na mbere nĩ nyendaga gũkũhe ndeto cia Wanja nginya nĩ makire nyũmba nene mũno tukamĩhingũra rĩ thĩno tũthiĩ twetwo tũhingũre na Wanja nĩ akĩire mamu wao na gũtirĩ kĩndũ kĩega gwakĩra mũciari kanyũmba gake na warecho nĩ akenaga mũno na mamu wa Wanja nyendete mũno thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo Wanja nderire mamu wao atĩrĩrĩ haha ũguo balcony ya nja haigagwo gatĩ ga kũhurũka ũtaingĩrĩte nyũmba kũrĩa sitting aigĩte icakũri na theci katabo atia kirwathito ndaugire thirire kau ni ngoga gukwira tondu arokire gwitũ araiga thirire Wanjiru makirire nginya stairs cia guikuruka we gwitũ gutikoragwo migunda gwitũ ni gukunderu muno na ni ihururuka-ini ni andu ragera gacira kaigana ũũ wonire hĩndĩ ĩyo ya mathiko-i gĩcagi piũ gacagi keo kwa mũndũ ũguo ona winũkĩte na shopping ũkũhũnio nĩ mũnungo gwitũ nĩ ta gaburoti na nĩ andũ aiko Wanja nĩ athekereire mũno akĩnja kwa baba yatiga ũguo mena nginya stairs ngĩmwĩra we Wanja we na nĩndaririkana balcony yanyu ya kũingĩrĩra nĩ icakũri na theci eni
Ndeto ikayana gwaria ire. Ndeto ri yana gwaria ire. Eni. So nturenda gwetera event muthenya wa Sunday kwitagwo kundu gwitagwo burudani. Address. Kuria Juja. Kuria mwena wa Juja. Igongona ria Wanjiru Waya ningwenda kuri mafans mothe ma Wanjiru Waya. Era matangihota gukinyanira kama gu support. Eni na guku gwaku gaca ni ndiraharite muno tondu riri guku gwaku ni unjetagia namba. Njikagirio ngauga atiriri. Karanja ndiramuikiria ndeto icio ciothe ngumuheaga hau eto gukena. Gacunguruma. Ona mwe ni manjiraga atiriri ni ugitumira ngugi kindu kama Digetoma die ndamutumira. Wenda kumutumira ici yake. Mutumira ici yake tondu ona no akipinaga yake. Yes, ndimwetere inyuothe ma fans na andu guku ni njui ni magoka aingi muno tondu manyendete muno na andu aria meja cia kunene namba yakwa ya thimu ni 0704600186. Marito ma M-Pesa ni Felista Wanjiru Nyoike. Nyoike ni baba kugega na mundu wi hau urori atiriri uyu ndatumira Nyoike no ni baba. Nduri wacenjia na mbote. So ndinde ita njogu. Wendo kinyete Kihiko giti kirakinya hau. Asa gitiri kirakinya ati nditanie na wambure sweta kuri ukiria muri marito make ngugi muico ndari aracenjia. Ai corona ni mwikite ohikire nie na nginya ona ithigiri. Ande ngero tiria. Yendo ni manager ndi wafuliza na atikire na thina. Eni. So ndikora ku request my fans yo there the Maruo family we have an event on Sunday. Tutikire kurugama na Wanjiru Waya na mbe watu negera hau uguo. Tumikire ikindu rugama inake mwaririe mutumire message ya congratulations M-Pesa ndarathura. Ndirathura na mundu uthi ukuhutio nginya muthenya wa umuthi. Merorera cwino matengere gwakwa na mauge marutire ndeto ino kwa Wakaranja. Ninge na muno from Ngoge Wakaranja kuria YouTube to tukona rwimbo rweru twekira tha ici. Rureto thuti ya mahiki. We are waiting for that song. Thank you so much. I love you so much. I love you too. Now we are back together again. Rakumisite muno. Nuna misite aya ona ndonajera atiriri nuona thakarite kana no guchapa ndirachapa. Thakarite. No ni chapithagio tha ingi ni muceneneko. Ni jagirite ni hinjite. Rio ejete. Na kari okoru. Ona mundu ambiriria gwikira nyamu ici crocs ri ambia kuingiria indo. Indo. Igogona rinjira. Ni undu tatuhana atia niki tucoretwo ngoro guku. Tutigicoretwo guku kuonania uria ngoro yakwa yana tuango. Oimire tu China. Asa ndimire tu China ndiaguririo guku. No ni ndiagurire moro-ini ici nene. Murage ni mwirikaine nake. Murage ni twirikaine no turendia ite kuria ni twendagia buffet itanda cia itanda imwe kuri irendio andu matibatie kuhitania. No kura mundu na gitanda ta kiu na no matiraraniria. Ema witu tukomagira gia 4x4 tugetha twahitania twakorwo turio hamu itanda ici nene muno ni muraihanagiriria muno. Anyway ungienda furniture ciothe ni kuria kwa Modern Pacific. Wendegi indo ciothe we ciothe Naigua ni njeria andu mari nyua mumia mutu ni wa umoja thu na ingitwo nja wa bururi ni gupakita baby top. Ule wonaga pakite maundu bothe moja Joke ni ndiramera atiriri tha ici ati ugithie supermarket yothe itikira tu kuingira matha supermarket tondu ni kila kitu kila siku. Haya, thank you very much. Gacokia kacia mwanya muno. Ndimaina. Ketari. Ene. Ketari tuamenanagia hospitality no urugi. Ni ora wa kuruga na gutengura irio. Eta hospitality. Eta hospitality ni anathekaga tondu uria kamwana wa Jeni no muwi. No bali mwalimu witu na rutu na gadaci. Ali mwalimu witu twaragia githungu ali mwalimu rugika ketaringire na akiathomithagia music. Kwanza tucemanagia nake riwe mukurino ali teacher mukurino. Tondu kamwana wa Jeni na kiremba. Ni akiri mwalimu wakwa. Ali mwalimu wakwa nika mwana kwanja ndamwendete muno tondu ali mwalimu wa music na ni undu ndendete tondu ikitaringi gwika ni mutheko ndindika ati ni nduga mucere wega. Ajira kata indio kariga ni wate nika mucere gakwa ndiraruga ngekira roiko cube. Ni bana ekiririo roiko cube isamaga wega nginya ngikono ndukuhiithetie. Ni ru muthe ndaringaga cube akaiga kanya mwiro. Ekeo. Kiuna kio kiheo. Na nona ni ndendaga music. Nikio ru ndautiganeirie ngiruga kuria ndekaga ati. Ru kamwana ru ndimwira atiriri undu ni undu na igua ndagutengagirira ati teacher tucemanagia ndaci gutu ikamwana raina ku na ndi ndiraina guku na ndirikanie ma fans muthenya wa Friday turacemania nawe kundu gwitagwo Midnight Gardens hari uguo Kibo
haria Kiboroiro niguo muthenya wa Saturday andu a Gikuyu ndeia thogoto kuria hikite kuu tucamani handu etagwo JD Lounge muthenya wa Saturday ti wa Waya ngara so twema muno tugagu support in all the ways riu ni ukuhe mbia uria uheaga magongona tondu turamenanite ni ngakuhe mbeca ona ngitara ibuku riakwa ria makahendira kwandikire hau 50-50 Ndauga ati undi 50-50 tondu ndiramumenete no bagakuhe ni ngoka njire mafansi na Jimmy aranjira ni agatuma Jimmy Promito ngimurikanagia na uri ucio ndigira na ndindi nyoro ni ngumurikania sawa haya thank you very much ugacokia ngatho cia manya muno see you next time god bless you Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia manya muno ngwira guku ni mucii wa gikeno na thayu. Uko tuikara uguo twi free tutari na maundu maratugia. Is nice to be in a family. Isiragia andu aria angi. No wega ngurikania tugithi na mbere na mweri uyu turathi na mbere kutugi celebrate atumia. Ni njoni tukwite thini wa video ini no. Mutumia wothe we house celebrate yourself, celebrate your mother, celebrate your grandmother. Ona atumia riu ni marekira thimu cia touch ya atumia akoro. Nigetha ukaragia nake akorwo ije Africa na we Nairobi kana kuria kungi guothe. Even ona isagirire kuria kiro wifi. Itikira ukoro kihura thimo gwa phone please especially kaide aka turakorwo tugi celebrate mutumia oro wothe na nituga partnership nigetha gutigene toko tukihutia andu meture ngurani itikira guthi gwa phone please nigetha magwikie mbere nigetha ukorwo kigura at a discounted fee wahura thimu ugite umite kwa Google wakaraja that's a guarantee ati maundu maku ni megucugurikirwo na njira njega mahure thimu akorwo kuri gwitagwo Nairobi Bazaar House ni how fast from mahure thimu nigetha umere ni wenda thimu aikoneda thimu ginya accessories cia thimu aikoneda ku upgrade thimu yaku ni guthi gwa phone please no upgrade thimu yaku angikone wina nendo ndari ipa mdogo no guthi gwa phone please it is a season that we are celebrating our mothers na mutumia na muiritu othe nigatuma celebrate na njira njega mahure thimu kwetukira na bisira hituka thini wa screen yaku na finally ujisikirie ngurikania ati ni wega mucii waku ukorwo we divined ukorwo wi muthaka no ukorwo bangitwo na njira njega andu metagwo Maria Curtains marakwe ni hinda ria kuria gutigatu gemu waku wa nyumba ni wakorwo kioneka maita maingi muno kire kigucagiria mundu thini wa nyumba ni kuona the beauty irehagwo ni gwikira curtains njega na Maria Curtains makwiraga ni hinda ria kuria gucenjia mucio na njuga ni the customer my mother house is a very beautiful house ithondeketwo ni andu metagwo Maria Curtains no ikoima na njira njega na ni rimwe onawe no twende gwaku ukorwo guthakarite mahure thimu makorwo haria Thika opposite Safaricom shop na nigetha magubangire hurira Maria nigetha ambire gubangira curtains ciaku na maundu maku mothe makorwo memega thina bena gu subscribe thina bena gu share thina bena gu comment thina wega tiguo na wega itikagire tune hindi wengi ni jitogwo wa Karaja MC mubui wa Bari ya Marigo ni wega.